atiriri ena ofisi igere yes na ngari na no miaka ki 25 niwe akori atia thutha wa miaka 50 ngakoroha hana atia koguo ena 25 yes riu aroria kindu 480 marairenja niki marairenja ngai mwega wimbo tangiri waita guthomera ciuria ciganona hena ciuria he mundu tuge muthenya muthenya wa guthondeka aria mena mathina muthenya ni muthenya wa kurigita wananchi tarehe murwaru wa mbere ta murehe tuigue thina uria naguo Wangare wa thika professor ha Wangare wakwa tindaga mucie ni aregire wira message yaingira thimu-ini yakwa ngoraga agicithoma kana cithomete gwika atia na niki ekite hi professor atidaga mucie kwa ati ndokoragwo gwika okari thimu ya mutumia akoya message ekingira ugwa koragwo huraniti nayo na gathoma yes gucia muthuri ucio ri ni endete guthoma muno mukagire nginya na ngatheti ukiinuka ciria mutigithia thaume ka message yake ndeka igire thome gathire nukagire na ngatheti na novo yes aya kuma njoro o ni gacero ng'ombe yakwa ngeretie kwendia na gutire mundu uri uramigura ona thoko-ini no kumirorera ngarigwo maramirorera niki ndeithie professor ng'ombe yake ndireka ati kama kadarathi na niguo arenda kumendia ndiragurwo ati no kumirorera riu arorie tiriri gwika ati ndeithie professor ucio ni mutika itwira ng'ombe mieri eri wendie ng'ombe yes ucio akire gutugia aratugia Stella kuma muthaiga Stella na kiarenda atia haya nginya ndu wa guku mithaiga haya muthaiga na miaka 25 years na wabici igire na ngari wewe nuona leo kete 25 years ithutha wa miaka 50 ngakorwo hana atia atiriri ena ofisi igire yes na ngari na no miaka ki 25 riu akori atia thutha wa miaka 50 ngakorwo hana atia koguo ena 25 yes riu aroria thutha wa miaka 50 agikorwo tha ici hau ri thutha wa miaka 50 agakorwo cucu mukuru pio agakorwo cucu mukuru pio kuri athungu marageire na kuu ndogono ikoragwo na ibasa ndogono tikunene okay kora githiri atia sorry he birthday he muthungu wetagwo Gilbert Hip Joint aya arari na birthday ira gutire mundu rugete thugunu aya birthday yake ri ningiraga kuingira kwa ndungu agathia gitigaga iheo riu aratuhete indo nyingi muno kare oreheaga iheo muthungu ucio ri athungu ndungire athungu ni maheanaga iheo rau gwakwa ri uri kuhana hau kambi kwa mboco cia mikebe aya ndo cia mikebe inde cikiritwo mananathi ma mikebe aya na ithu hau kambi ri ndakora andu nikimareka haria kambi ni ndronio kirima kia mikebe hari andu maroya makiunduragia makiuga ni birthday ya Gilbert Hip Joint reka tuo ni ndauga atiri nyamu citi kwa bako kuria tondu ndahurite matumbo wega haha kwa jwa basi na ngima marika mutura ndirakuwa watupike ndathie ndatwarira mundu ndehia mwaki mutumia ukoragwo hau Jeta ke chokoro kwa kameme na mutu ne daheo ndehia mwaki riu turacira na matumbo riu ngiabatire ndemoho nu orara na mboco cia mikebe ticio marakiriaga nginya nyama cia mikebe mararia andu monduritie andu ta kindu magana andu mararia ni andu kindu magana matandatu oh my goodness ayo cio ni celeb riu ni ndewe ndikwamba kuhutia reke njoe mikebe yakwa njige ngari aro ona nyambe ngihucuke ona ndina kimiria niki andu kindu 480 marairenja niki marairenja makinira birthday boy tiko inira birthday boy marairenja neke kai kwena irua guti na irua marairenja marakiri atiriri mikebe no niguo irehwo haria thugunu eitwo ri muthungu wetagwo Gilbert Hip Joint ni guti arateaga mano gayetana oraga ndu sorry kanuma we
We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.